Ni arutwo a uramati wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga aria mathiete na mbere na kuhimbiria mathomo maya maria maugite kuri na mieke mingi mabũrũri-ini ma nanja. Na thukuru-ini wa urigiti wa Fortis mwena wa Kabare gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya mathomo ma nenda-ini yambĩkĩtwo gatagatĩ ka arutwo ũtungata wa ugima wa mwĩrĩ na arutani kuma bũrũri-ini wa Japan. Through an organization we are calling Project Africa ĩrĩa ndũgamĩrĩire to introduce the study of gũbundithia Japanese language bũrũri-inĩ wa Kenya, tuga partner na macukuru ta Fortis Medical Training College tugabundithia andũ Japanese language, na marĩkia gũthomithio tukama introduce to opportunities iria cia mawĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Kwĩna need nene mũno ya caregivers Japan, koguo nĩ tũrenda aruti a wĩra aingĩ mũno a caregiving. Thaa ici tũrenda kwambĩrĩria na kĩrathi kĩa arutwo 60, arutwo 60, koguo tũkoragwo na irathi igĩrĩ, o kĩrathi kĩna arutwo 30. Kĩrathi gĩkĩ kĩra expectwo gũthiĩ mwaka mũgima, tondũ marĩthomaga mathaa 3 o mũthenya, thikũ 5 o kiumia mwaka mũgima. Nĩguo gũgĩkinya December ya 2026 nĩ magakorwo magĩka kĩgeranio gĩkĩ kĩa Japanese, kĩretwo kĩa Japanese proficiency test, nĩguo mahote kuona visa ya kuruta wĩra Japan. Na arutwo 40 makĩiyũkia mathomo maya na nĩguo magĩe na mĩeke ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Japan thutha wa mathomo ma rũthiomi rwa kĩ-Japan kũrĩa mekwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩrenda andũ harĩa hothe mekĩte caregiving na ona program icio ingĩ, mũndũ ũrĩa ũraigua hena ũbataru wa gũthiĩ Japan, the only way to Japan is through Japanese language. Kwa hiyo nĩ tũkwĩra andũ a itũũra rĩrĩ ona Kenya ngima matige gwĩka only caregiving skills that are not recognized internationally. Previously andũ makoretwo magetha gũthiĩ Rũraya, arĩa angĩ makenda gũthiĩ UK, but this is an opportunity area open even for nurses that we can just do the Japanese language and be able to work as a caregiver as we hack the Japanese language and the medical system. Kũringana na aruti wĩra ũbarũthi-inĩ ũyũ, kũrĩ na mĩeke ya mawĩra ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ 900 makĩria kũrĩ andũ akũrũ, kuona atĩ bũrũri-inĩ ũyũ mbeũ njĩthĩ nĩ anini. My standing position is a sending organization, sending the student to Japan and ask them to get the job. The purpose, objective of this project is a mutual interest between Kenya and Japan. Students want to go to Japan or another country to get a job and get a better salary. That's one objective of the student. Ũyũ ũkoretwo arĩ mũbango wa mbere gwĩkĩranĩrwo ũiguithania gatagatĩ ga kambuni cia andũ kĩũmbe na bũrũri wa Japan na ũrĩa ũgũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩnĩina wa Kĩarie.